Mararĩ ahunjia, rĩu nĩ aini. Na anga nĩ ngui theri tũkoragwo nacio gũkũ Mangai. Niĩ ndikoragwo na thĩna na ũguo ĩ, to ũhinga ũrĩa makoragwo naguo. Rĩu Jane Muthoni Mangai mũtumia ũcio wamũria kĩ? Catherine Wambui wa Mbũgua nĩ mũtumia ũraturendi online gũgĩtuĩkaga atĩ Jane Muthoni nĩ amũtunyire mũthuri mĩaka 10 mĩthiru. Materetha ndanateretha na gũtunyana arũme Jehova nĩangitagĩra ndikarware mũkingo. Jane Muthoni kũratuĩka nĩ atunyire mũtumia ũcio mũthuri na ciana, na nĩ atũmire mũthuri ũcio endie kĩenyũ kĩa mũgũnda wao nĩgetha marĩe na mũthuri ũcio. Na thaa ici nĩ tũronire Jane Muthoni rũgano-inĩ rwa Betty Bayo ũrĩa araria no uge araire igũrũ. Na mũtumia ũrĩa ũngĩ no gũcakaya aracakaya nĩ wamũtunyire mũthuri. Mwana witũ. Rudisha bwana wenyewe. Kwani ni 1 plus K? Kubaf. Jane Muthoni, mũini ũrĩa wĩtagwo Jane Muthoni nake nĩ akinyĩrĩrwo. Na Jane Muthoni arerwo acokie ciana ciene kana ona akĩhe ciana ciene kanya ga kwaria na nyina. 2027 tũracagũra Nyakera kĩtĩ kĩa gavana Nairobi. Hau ndirenda mũriganĩrwo. Kũratuĩka atĩ mũini ti Jane Muthoni na nĩ akĩinĩte nyĩmbo njega mũno cia gũkĩgoca mwathani. Kũratuĩka Jane Muthoni nĩ akorirwo agĩtunyana kana hihi mũthuri wahikĩtie mũtumia ũrakĩaria gũkũ mĩtandao-inĩ nĩ akorirwo agĩkiuga nĩ akĩhikia Jane Muthoni na magĩthiĩ kũrĩa mũrĩmo. No rĩu thĩna nĩ atĩ athire na ciana cia mũtumia wa mbere na kũratuĩka mũtumia ũcio ndaheagwo kanya ga kwaria na ciana ciake. Ũguo nĩguo mũtumia arauga na akiuga nĩ akoretwo akĩgeria mũno kwaria na mũrũme nĩgetha amwĩtĩkĩrie tu arie na ciana ciake iria we mwene eciarĩire, no mũrũme ndaigana kũmũhe kanya ga kwaranĩria na ciana ciake, na agakiuga atĩ nĩ tondũ nĩ iragĩthoma ndekwenda igĩtuĩke cia gũgĩthumbũrwo kana hihi ona cia gũkĩgiywo nĩ nyina mũmaciari. Ũguo nĩguo arakiuga. No rĩu mũtumia nĩ arakiuga atĩ nĩ arathaitha Jane Muthoni tondũ nĩ mũini, nĩ mũhonoki, ona ngũcia nĩ akĩhunjagia ndeto cia na igũrũ na cia mwathani, akĩmwĩra arigwo tu nĩ tha cia mũciari areke arie na ciana ciake. Ũguo ciana ciene, ciana cia mũtumia wene watwarire kũ? Wai, wakĩoya mũthuri na woya nginya ciana, mwatũria mũtumia wene na maithori. Ũka gũkũ wĩyumĩrie ũheane ndeto icio, ndeto icio nĩ hiũ, nĩ hiũ, rĩu igathũkia rũciũ mathiko. Ũka na ihenya Jane, ndagwĩta kũrĩa guothe ũrĩ, clear there, clear there, rũciũ rĩ macio mathiko no mathũke. Kana ihenya Jane, wĩhake heke heke mathaa matanathianga, nĩwe ũrethwo thaa ici, atumia othe nĩwe marethwo, uge ciana ciene nĩkĩ mwĩkĩte. Watũria mũtumia wene na maithori mĩaka 10, mĩaka 10 ona mũtirĩ tha, mĩaka 10 ona mũtingĩigũra mũtumia ũrĩa ũngĩ tha. Mĩaka 10 atũra gũkua mwethaga atĩ nĩ mwahithire ciana ciake, nĩwe ruo rwa gũciara we nĩwe gũthiĩ. Wai kai, ndũngĩigũra mũtumia ũrĩa na nĩ mũkamũnengera kanya aragie na ciana ciake, atũra gũkwethaga ciana ciake. Woi Jane Muthoni, clear the air, nĩwe twetereire, you clear the air.